Arutwo milioni 1,329,329 hari arutwo othe milioni 1,665,557 aria mekire kigeranio gia KCPE mwaka uyu ni magairwo mieke ya kuingira thukuru-ini itiganite cia secondary bururi-ini 717,358 ari imwana na airitu 682,971. Akianirira maumirira ma woyani uyu thukuru-ini wa anake wa Lenana, Minister wa Githomo Ezekiel Machogu augite mieke no iragairwo na njira ya waragania kuria arutwo 42,927 magairwo mieke thukuru-ini cia gikiro kia national hari aya 22,51 ari imwana na airitu 20,876. All candidates who scored 400 marks and above were placed in either national or extra county schools of their choice. Similarly, all other candidates were placed in county or sub-county schools according to the parameters set. Arutwo 274,746 nio magairwo mieke thukuru-ini cia extra county, imwana ari 141,590 na airitu 133,156. You go to www.education.go.ke in order to confirm the school that your child has been taken to. Arutwo aria magairwo mieke thukuru-ini cia gikiro gia county ni 288,201 imwana 129,332 na airitu 158,869. Arutwo aria magairwo mieke thiini wa thukuru cia sub county ni 792,230 imwana ari 423 171 na airitu 369,59 hamwe na thukuru iria ciraguciririe na banene ya arutwo aria maraikitie ihoya ni thukuru wa Kabianga uria uraguciririe arutwo 186,357 no aria maragairwo mieke ni arutwo 672. Ona kuhanora uguo Machogu ni ahithuritie ati arutwo 28,052 matiikirie ihoya thukuru-ini cia ngathi itiganite ari hamwe na gikiro kia national kuria arutwo 222 mataikirie ihoya, arutwo 4,837 nao matiikirie ihoya thukuru-ini cia extra county, riri arutwo 8,716 nao matiikirie ihoya thukuru-ini cia county na arutwo 14,277 matiikirie ihoya thukuru-ini cia sub county. Aya ari hamwe na arutwo 683 kuma sub county ya Wajohi county-ini ya Nyandarua na arutwo angi 330 kuma sub county ya Kopsiro county-ini ya Bungoma. Decision was therefore to create these candidates in public sub-county secondary schools that were near their former primary schools. Arutwo othe a form 1 matanyitwo kuingira thukuru-ini tariki 15 mweri wa Januari, Machogu akiruta mukana kuri mathukuru iguru rigie kuongerera marihi ma bithi mugaru na mwerekero uri hoyanitwo ni Ministry ya Githomo ona kana kwenderia aciari uniform. Handu-ini ha Kameme TV, njitagwo Ngina wa Wadurwa.